Akĩaria thutha wa igongona rĩa ũhandi wa mĩtĩ cukuru-inĩ wa Naivasha Boys, mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya waki wa manyũmba Charles Hinga augĩte nĩ mararanĩria na bengi ya thĩ kuona ũrĩa mekuona kĩgĩna gĩa kweheria mabati mũthemba wa asbestos matanyihĩire 120,000 marĩa marĩ rungu rwa rũhonge rwake. Over time asbestos nĩ cikĩtũreheire mathĩna maingĩ mũno, andũ aingĩ nĩ makuĩte na makagĩa mĩrimũ ya cancer, koguo nĩ tũraugire nĩ tũkweheria roofs cia asbestos. No kweheria roofs cia asbestos nĩ goro, tondũ to ũrĩa tu ũngĩthiĩ weherie mabati na ũcokie mabati mangĩ. Asbestos also, even handling, I think there are very few country companies in bũrũri ũyũ mangĩhota kweheria. Koguo nĩ mbeca tũracaria, nĩ tũrarĩrie bengi ya bũrũri ya World Bank, nĩ tũrarĩria bengi cia EU. Hinga nĩ ateteire mũbango wa waki wa manyũmba, akiuga ũteti nĩ ũkungĩtio mũno harĩ tabarĩra cia waki wa nyũmba cia raithi na kuga mararongoreria kũgacĩrithia mĩtũrĩre ya akenya. Mũndũ e thirikari-inĩ akarũgama hau ake akamwĩra, "Oh, housing nĩ njega." Auma athiĩ na kũu nja nĩ ta mũraika wa woka kũmwĩra atĩ nyũmba nĩ njũru, akanjia kũmwĩra gũkũ atĩ nyũmba icio nĩ njũru, nyũmba icio nĩ magacokeria ti ngao. Icio nĩ politics ya conmanship, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuga tũtigane nacio. Na kwanza mũmenye ithuĩ kũrĩa tumĩte, ithuĩ tũrĩ andũ a gwĩcarĩria, tũrĩ andũ a gwĩcarĩria indo. Na rekei ndĩmwĩre, andũ arĩa aingĩ maraikara slums icio, tondũ nĩ inyuĩ mũkĩrĩ aingĩ bũrũri ũyũ, no andũ aitũ nĩo maikaraga slums icio. Nyũmba itanyihĩire 250,000 nĩcio irathiĩ na mbere gwakwo gũkũ bũrũri-inĩ, akĩrĩra akenya atĩ mbeca iria mararengwo cia gũkinyanĩria waki ũyũ nĩ ikũhũthĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.